Wabici-inĩ ya Cibũ wa Likuruki Kajiado ya Rũgongo nĩkuo aciari mekinyĩtie kwamũkĩra basarĩ cia ciana cia thekondarĩ, basarĩ iria iheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo. Kama wewe ni mtoto wako wako day ni elfu karibu 9 ama 10 kwa mwaka to 12,000, utakuta 5,000 imekusukuma nusu. Na wewe kwa hiyo muda ingine imebaki, si ungangane na hiyo ingine nusu. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 46 nĩkĩo kĩgaĩirwo ciana cia sekondarĩ na university, aciari makiuga nĩ cikũmahũra njeki hanene kuona ciana imwe irarĩ na thirĩ, na oho makiuga nĩ atindĩke nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ũguo na ciana iria cikũinũkĩte nĩ igũcoka thukuru. Ũguo basarĩ ĩno nĩ hatũraga mũno tondũ wĩna ciana igĩrĩ ũherwo ũmwe thabarĩ ikoragwo ĩ hũthũ tondũ rĩu nĩ ũkũhota kũhang'ĩra ũcio ũngĩ ũmwe. Ũguo nĩ tuonaga arĩ ũteithio mũnene, na nĩkĩo ona tũngĩmũhoya korwo thirikari no yongerere kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩingaingĩ ciana ihote gũthoma. Kũgunĩka mũno tondũ kwanja ta nĩ ndĩrarigagwo ngũrĩha na kĩbasarĩ cukuru rita rĩrĩ tondũ ndĩrarĩthiĩ thieta rĩu ndĩrarigagwo ngũruta kũ mbeca to nginya wĩra ndihotaga ngona hania. No mũthĩ tweterwo basarĩ tweterwo tũrĩ aciari aingĩ mũno koguo aciari mũthĩ nĩ megũteithĩka tondũ nĩ mathaa icio na gũtirĩ wĩra. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno Ngogoyo erĩire mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra ona thengia wa ihuhũkanio iria ikoretwo irĩ kuo thirikari-inĩ nene. Kwanza mjue Ngogoyo yako sawa, hakuna mahali nimetishwa. Hapo ni sawa? Na ndingirega mwaki, na ndingigoa, ndingetekera. Sababu wale watu walinipatia uongozi ni watu wa Kajiado? No. Si ni kweli? Na mambo ya kazi mimi sijawaangusha, nimeshikilia mahali inawezekana. Oho rĩtie President Ruto gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ iria amerĩire hĩndĩ ya kampeni cia mwaka wa 2022. Barabara zinaitwa 65 kilometers kuanzia pale Tumaini stage Gataka kukuja mpaka wapi? Kukuja mpaka hii ya Matasia kuteremka mpaka pale Kandisi, Oloika, Kamura, zote zilikuwa ziwekwe lami na ni president hapo awali Uhuru Kenyatta alikuwa ameipangia. Si ni kweli? Juzi mimi nimemwambia watu wa Kajiado North ni wapiga ni walipa ushuru. Si tunalipa ushuru? Hakuna favor tunafanyiwa kutengenezewa barabara. Barabara inatengenezwa juu ilikuwa imepangiwa kumalizi. Nimewapatia mpaka mwezi wa ngapi? Wa 5. Wasipofanya mpaka mwezi wa 5 nitawaonesha vile kunaendaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Likuruki Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.